Mũtugo ambĩrĩirie mũnini e wa mĩaka 8 mĩaka-inĩ ya 1965 wa kwenderia arutwo angĩ thwiti na cebecebe cia cukari, mũtugo ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũmũtuĩte mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Afrika yothe, na nĩwe Alhaji Aliko Dangote wa Nigeria. Mbeca cia kũgũra thwiti icio aheagwo nĩ gukawe Sanusi Dantata, na akinyia mĩaka 20 mamawe Amaka Dantata akĩmũkombera o hakuhĩ ciringi 400,000 na akĩmũhe rori 3, na hau akĩambĩrĩria kũgũra cukari na mũcere kuma mabũrũri ma na nja. Biacara ĩkĩmwĩtĩkĩra ĩgĩtherema, na handũ ha kũgũra na nja akĩambĩrĩria gũcithondekera bũrũri-inĩ wake. Biacara ikĩrirũka na akĩrika wonjoria-inĩ wa maguta na mburoti maguta maguta. Mĩaka-inĩ ya 1980 na 2000 ikĩgĩa mĩri na ikĩhanda ta Dangote Group, ikĩambĩrĩria kũhũra biacara na thirikari na akĩongerera ũthundũri na iganda. The most fortified government institution at the time. Biacara ciake no cietiririe makũmbĩ ma ũteti rĩrĩa Nigeria yagĩire na ituĩka rĩa wathani ũkiuma moko-inĩ ma mbirarũ nginyagia ma president wa gũthurwo nĩ andũ ene. Dangote, one of one, Dangote, richest man in Africa. Mwaka-inĩ wa 1999 akĩmatia ndũgũ na president wa ihinda rĩu Obasanjo, nacio biacara ciake ikĩyenjera makĩria na akĩarĩra mũthingi wa gũtuĩka mũndũ ũrĩa mũtongu mũno wa Afrika ng'ima na namba 68 thĩ yothe. I say, Aliko, why are you importing cement and not producing cement? And he said to me, do you want an honest answer? I said, if I call you here, I want an honest answer. That's why I've called you. He said, because it's more profitable for me to import cement and sell than for me to produce cement. Kũringana na riboti ya Bloomberg, Aliko Dangote ena ũtonga wa makĩria ma ciringi tiririoni 4.7, na ũguo nĩ kuga atĩ no ahote kũrũgamĩrĩra bajeti ya Kenya arĩ wika, na mũhiano ũngĩ nĩ atĩ angĩgaĩra Akenya othe arĩa nĩ mirioni 58 mbeca ciake, o mũkenya kanini na kanene angĩona ciringi itanyihĩire 80,000 o mũndũ Kenya yothe. Dangote ahungurĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Ethiopia, Tanzania, South Africa gatagatĩ ka mangĩ, akĩonjorithia iganda-inĩ cia cukari, thimiti, bataraitha, maguta na wonjoria wa shares cia kambuni itiganĩte. I thought building a refinery like this is supposed to be a pride for everybody, because we are not the only country. Angola, they've been trying for 20 years. They are still trying. Uganda, they've been trying for the last 15 years. So we cannot continue to be slaves. We kũrika wonjoria-inĩ wa maguta gũtũmĩte bũrũri wake wa Nigeria kũhota kwendia maguta thĩ yothe. Dangote no amereirie mata na kwenda gũtambia mĩri yake gũkũ mũciĩ, akĩenda kũrika wonjoria-inĩ wa thimiti, itanya rĩrĩa rĩathatire no ndaigana gũkua ngoro. Dangote nĩ agũrĩte kambuni ĩmwe ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na oho akĩgũra kambuni ĩmwe ĩrĩ igweta ya wendia wa kahũa, na rĩu arenda kuonjorithia thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa shares ya Nairobi. Rĩu Dangote nĩ onanĩtie itanya rĩa gwaka kĩganda kĩnene gĩa gũtheria maguta Kenya, no mĩario ya kana kĩgwakwo Kenya kana Tanzania no ĩrathiĩ na mbere, gĩgĩtanywo gũcenjia ikonomĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kumana na ũnene wakĩo na mũigana wa maguta marĩa kĩrĩendagia. Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nawauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya. Dangote ndahikanĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ, ena ciana 4 na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 69. Na ũcio nĩ Alhaji Aliko Dangote, mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Afrika. Tabarĩra-inĩ ya Ĩ Hihi Nĩ Ũĩ, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.